Wothe wĩna kaũndũ nĩ ekũtũra anyarirĩkaga. Na rekei ndĩmwĩre, maũndũ marĩa mũndũ eciragia atĩ nĩ aiganĩra makorwo me kĩambĩrĩria kĩa mĩnyamaro. Niĩ rĩrĩa itarĩ ngari, kana mũndũ ũtarĩ ngari haha aingĩraga matatũ Rukagina kana Unified, manginya agacũnga arĩũkĩrio nĩ gĩthioro gĩa Karioko ũguo, menye nĩ aingĩra Karioko kana bus station. No ithuĩ twĩ na ngari, hatirĩ petrol station ũtoĩ, nanjia kũgiwo nĩ maũndũ. New devil, new levels, new devils. Yes. I told you last Sunday, anga Sunday but one, ũngĩtinda haha ũkĩgera ta rĩu harĩa bara nĩtwakora thigari cia traffic na ingĩ iharĩa mama arĩa maumire na gũkũ na arĩa maumire na gũkũ me magũrũ, gũtirĩ warũgamio nĩ mũthigari, na ndũkona wĩ magũrũ mũtraffic agwĩkĩte ũguo, ona ndakuonaga. Ũngĩhĩtũka hau wĩ magũrũ ũthi woe ngari ũcokere ho, nĩ ũkuona arũgamia, tondũ nĩ wamuonia kĩrĩa endaga. He kĩndũ gĩethagwo we, na rĩrĩa ũkagĩa nakĩo nĩ ũkanjia gwethwo. Nĩkĩo ndĩrakũbundithia kũmenyerera. He kĩndũ gĩethagwo wagĩte kũhutio tondũ ndũrĩ. Rĩrĩa gĩgoka nĩ ũkamenya ũrĩa ndĩragwĩka. I'm preparing you. Rĩrĩa ndatũire mburuburu kwene, thitima cingĩorire nginya seneta niĩ ndarahũrĩra thimũ atĩ gũtirĩ thitima, nĩ oĩ namba ya caretaker na landlord, maĩ ma block, caretaker na landlord. Ti ithuĩ, ithuĩ ira witũ nĩ kũhingũra mũrango kanywe koboko, tũkaingĩra, tũkaruga, tũkona TV, tũgakoma na tũkagĩa ciana. Amen. Kũndũ kũraura, anga haha nĩ haraura, anga haha nĩ hatũku, landlord, caretaker, mũthenya ũngĩ mũkona bundi ati ni huku tunabadilisha lock, ni huku. Rĩrĩa twagĩire gwitũ, automatically ngĩtuĩka nĩ caretaker na no ni landlord. Ũrongora nja ngai kũmburokire ya ndĩrenda athuri mũthamie. Ei! Ciamani mũikara thĩ ta athuri mũnya mũkũnduta kũu to mũcerere niĩ ndĩ mũci ndĩrakwĩra atĩ ũrangorire. Hana my t-shirt yothe. Eni to nĩ ndĩrani broko kĩatĩka ndĩragĩta ona nĩ niĩ mwene ũreciria atĩ ndereba wambatire nĩ kũgwa. We ũrahoya Ngai akũhe gwaku, you come to see gwaku kwĩ goro mũno ũkĩra kwene. He nyeki ũrenda kũmenyerera, he ihũa rĩ haha, he mũrango ũtuĩkire nĩ we, but before mbia ciaku na thimũ rĩmwe ũkarigwo wega nĩ gũkombora ĩ kana wega nĩ gwaka. I don't know, but new levels, new devils. Did you hear me? Yes. Atĩ megũtũra manyarirĩkaga o ta inyuĩ. Twende kidogo.